President William Ruto augete no nginyagia mabũrũri ma Kenya na Ngeretha manyitanyitie ndũgũ yao ona thengia wa moritũ maria manakorwo gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ na hau kabere. President arĩtie ndũmĩrĩri-inĩ ũrĩ kũrĩa thingira-inĩ wa iregi akinyita ũgeni King Cgarles wa gatatũ hamwe na mũtumia wake Queen Camilla kũrĩa thingira-inĩ wa iregi kũrĩa kuma na iruga rĩa kũmũhe gĩtĩo na kũmwamũkĩra gũkũ bũrũri-inĩ thutha wake kwanjĩrĩria icera rĩa thikũ 4 mũthenya wa ũmũthĩ. While there has been efforts to atone for the death, injury, and suffering inflicted on Kenyan Africans by colonial government, much remains to be done in order to achieve full reparations. I am optimistic that through the Kenya-UK partnership, we shall keep up our endeavor to inspire the change we hope for by making people and their well-being the fundamental consideration in our pursuit of trade and investment, defense and security, conservation and climate action, research, development and innovation, as well as our work of designing a future that works for present generations